Celebrate. Ũteti no ũrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a, coalitions no cirathiĩ na mbere na gũthondekwo. Ũmũthĩ ndĩraikara o ũguo, ndĩraiga reke tũrehe mawakiri merĩ, onakorwo nĩ makoragwo na kaũteti ũguo fulani, tũke twarie cia maũndũ ma watho na ũteti. Maũndũ mamwe nyonaga ta magĩtwaranaga ũguo marĩ merĩ. Ũmwe twanakorwo nake haha, no ũngĩ niĩ ndĩ ndamuona gũkũ gwa Kĩrĩrĩmbĩ, no ndĩkĩmuonaga gũkũ ũguo mũhiũko ũguo Inooro. Ndakĩmwĩra na nĩ njũke njigue ũrĩa augaga gũkũ kwa Inooro okĩte Kĩrĩrĩmbĩ. John Kagucia, karibu sana, speaker wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Thank you mũno, Ashuri. Mĩaka ta 5 ũguo, 6, ndirĩ ndakuona Kĩrĩrĩmbĩ. Kĩrĩrĩmbĩ ndiũkĩte. Na nĩ ndĩrakena tondũ nĩ mũnjĩtĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Karibu. Koguo nĩ kuonania atĩ nĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe makĩria mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ma ũteti. Ndiakiuma kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Karibu sana. Na ũmũthĩ ndathoma kanitha kũndũ gwĩtagwo Mũhĩto PCA. Na nĩ twakĩnyitanĩra na ashirika a kanitha ĩyo. Ndacoka ndathiĩ handũ harĩa Gakĩndũ, hena mwanake mũrata wakwa wĩtagwo Mũrage naye ũkũrugũragia mbandi. Na andũ acio othe nĩ makũgeithia. Ndageithĩka. Na ona ira nĩ tũrarĩ na athuri a kĩama kũrĩa mararagĩria aciari anake arĩa megũthiĩ kũrua. Na ngiuga ũguo njoke ngĩwicĩre andũ aitũ othe mareka KCPE all the best, tondũ twĩna andũ aingĩ mũno mareka KCPE rita rĩrĩ. Nĩ tũrenda kũmendithĩria wega makĩria. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa KCPE maita merĩ. Nĩguo, ona KCSE 2. Na KCSE 2. Na ningĩ no ndĩraririkana twĩna mũrata witũ ningĩ nake ũratigirwo nĩ brother nĩ brother yake, tondũ rĩrĩa rĩngĩ twĩrĩka kũrĩa kwa Wathanga kũrĩa Mĩhũtĩ Mũkũrwe-inĩ, nĩ twarĩ nawe nginyagia ndegwa njirũ twarĩ nake, tũkĩhurũkia maitũ. Maitũ wa Gĩtonga na John Wathanga. Rĩu nake John Wathanga nake nĩ ahurũkĩte na tũkamũhurukia Friday o kũrĩa Mĩhũtĩ. Nĩ ngwĩhoka nĩ tũkahota kũnyitanĩra o ngĩcokaga nginyagia ona gũkĩwicĩra my brother haha condolences nĩ kũruzi guka wao. Pole sana, wakiri. Ĩĩ, na rĩu ndagĩtinda kũrĩa Mũkũrwe-inĩ na nyuma very busy. Karibu. Tondũ mũthenya wa rũciũ twĩna mũcemanio wa Kenya Kwanza Mũkũrwe-inĩ harĩa Kĩahũngũ. Tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria othe ngũthi a UDA ona arĩa angĩ maraingĩrire thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Na no ndĩrenda kwĩra andũ memenyerere mũno gũtikagĩe mũndũ ũkũhenio atĩ nĩ ekũrĩhwo aumĩra mũcemanio-inĩ, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ marauga nĩ ũretwo nĩ Kagucia mũcemanio rũciũ, ũgoka nĩ ũkarĩhwo, na no kũhenia andũ nĩgetha mũndũ ekore kũu Kĩahũngũ na ndarĩ na na fare atĩ Kagucia ahũrwo. Koguo njuge andũ mamenye atĩ mũndũ ekũbatara aumĩre nĩ tondũ wa kwenda gwake thĩinĩ wa kĩ wa mũcemanio. Tũrakĩmeta mangĩkorwo nĩgetha tũkĩnyitanĩre hamwe na atongoria arĩa angĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mũthenya wa rũciũ, tũtarĩrie andũ ũhoro wa bottom up, ũrĩa araria na ũrĩa arauga. Ndegwa Njirũ, karibu sana. Thank you, thank you, Bwana Niĩ Francis. tũtiĩrĩgaine, nguona o kũrĩa mapetition-inĩ ma magavana na tũrĩ kũrehera invoice, tondũ ngwĩciria magavana mau makuonire kĩrĩrĩmbĩ magĩkũiya nĩgetha ũkamarũgamĩrĩre kũrĩa magoti-inĩ. Thank you, thank you, Francis na kana mwakiri Kagucia. Ingiuga atĩ nyũmba ino oro ndĩnjakĩte kana ndĩndeithĩtie thĩinĩ wa maica makwa, na njuge atĩ family ino oro nayo ndĩndirĩte nĩ gũkorwo ngĩvenania, nĩ kũvenania ngũkorwo ngĩvenania. This is a family ĩ buildaga talent na ability, na nĩ andũ aingĩ mũno makĩhĩtũkĩrĩte thĩinĩ wa moko maya ma nyũmba ĩno ya Inooro na Royal Media, na no tugire nĩ ngatho nyingĩ mũno and a big honor to the proprietors. Karibu. Ma nyũmba ĩno, na Ngai arakĩrĩria kũmarathima. Na ndatinda Kĩrĩnyaga nĩ ona nĩ thire kũboya Kagucia akĩboya, tondũ gwatuĩkire gũkũ kũrĩ andũ arĩa moĩ kũboya mũno, arĩa mangĩ matiboyaga, na kũrĩ andũ arĩa Ngai aiguaga mũno, arĩa mangĩ matiguaga nĩ Ngai. Ũcio nĩ akagucia maigaga ũguo, na tondũ thĩinĩ wa maica mao wothe, nginya rĩrĩa maraiya, rĩrĩa maravenania, mavenanagio na maandĩko. Koguo na ithuĩ tũkiuma kũboya Kagucia, tuma na kĩndũ gĩtagwo kanitha macinani, na twathiĩ twagĩteithĩrĩria kanitha gwaka kanitha. Ndacoka ndathiĩ macakaya ma my grandfather. Pole. Mũthuri ũcio ũkuĩte nĩwe nduĩtwe. Ũũ nĩ ngara naguo. Nĩwe nduĩtwe rĩu, nĩ tani rĩu ngĩkuĩte rĩu korwo nĩ Gĩkũyũ. Tondũ nĩ ithe wa mami witũ. No nyende kuoya kamweke gaka gĩkinye rambirambi ciakwa thĩinĩ wa family ĩyo na thĩinĩ wa family ya mũndũ egwĩtwo Gĩtonga. Onake nĩ mũndũ wa nyũmba ĩno ya family ya Royal Media. Yeah. Alright, asante. Rĩu rĩ ndamũhe kanya mwarangi ũguo tondũ tũtikĩrĩgaine. Njoke ningĩ Ona gũtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ nĩ arauga atĩ tugaga atĩ mahoya mao matikinyaga, no tũtikoragwo na thĩna ithuĩ na ũhoro wa mahoya, na tũtiugaga atĩ ona ĩkorwo kwĩna thĩna. Thĩna ũrĩa ũkoragwo ho makĩria nĩ ũhoro wa kwagĩra ũhoro wa Ngai na kanitha gĩtĩo, tondũ nĩ ũramenya thikũ itathirĩte mũno nĩ kũragĩire na ũhoro wa kũcambia na kũruma na kwĩra atongoria a makanitha atĩ nĩ magathiĩ jehanamu. Ningĩ kũracoka ningĩ kũratuĩka mũtumia wa Raila Odinga nake nĩaraugire makanitha mahingwo. Na Nĩ arauga araugire gwĩkĩrwo kweli? regulation. Nĩaraugire na aracoka ningĩ araruta nginya mũhera na ningĩ ona wiki oro ĩno Odinga athire gũcemania na Naikuru arauga atĩ Ngai nĩ gũthuguma arathuguma ciugo, yani ona ũtangĩhota kũhũthĩra mbere ya andũ tondũ atĩ kwaura akauga atĩ nĩ Ngai ũreka atĩa. President na, akĩaria na, ũhoro- na hau nĩ kũbilito kana nĩ kũ nĩ kwagĩra Ngai gĩtĩo, na no nyende kuga wĩ mũtongoria o mwena ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ, ũhe Ngai gĩtĩo, ũhe kanitha gĩtĩo, na mũtũcokerie mũnene witũ wa bũrũri kanitha-inĩ, tondũ mũnene witũ wa bũrũri kanitha-inĩ ĩtanoka kanitha maita maingĩ mũthenya wa Sunday, no kuma hĩndĩ ĩrĩa handshake yaingĩrire mũnene witũ wa bũrũri kanitha ndarangaga ndathiaga rĩ. Mũnene wa bũrũri Na ndetagwo na tiga hau kanitha. tũracokire kũmũigua akĩatake kana akĩhũrana na atongoria a kanitha akiuga nĩ magathiĩ jehanamu. Na wamenya andũ mena mwĩrĩ na thakame tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtuĩra andũ arĩa angĩ, ũhoro wa gũtuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ wa introduce ndereti ĩyo, ndikwenda tũthiĩ hau, no tondũ wake introduce, reke tũhutie hani onakorwo tũtikwenda kũrika mũno, nĩgetha ndĩgatũme tũre kuma kũrĩa kĩrĩa tũkwendaga kũ discuss. Hi tokorwo point ya president nĩ gũtaũrwo yataũrirwo ũrĩa ĩtarĩ, akiuga atongoria a makanitha harĩ arĩa maranengerwo mbeca cionetwo na njĩra ya ngungo makahenia andũ, no matiramba kũrĩrĩra kũrĩa mbeca icio ciumĩte. Tokorwo nĩ kũrĩ misinterpretation. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Gacũrĩ, ũgĩthiĩ kanitha rĩ, nĩ haigagwo karani harĩa mũrango-inĩ wa kuga mbeca ici irarĩ cia ũmaraya, mbeca ici nĩ bangi yendetio, mbeca ici nĩ ndawa cia kũrebia ciendetio? Nĩ mũheaga mapasta na mareverend hinya ũcio wa kũiga mũthigari harĩa metha-inĩ, harĩa mũrango-inĩ, nĩgetha ahote kũrora kana mbeca kũrĩa iroimĩte? Ũhoro wa ma nĩ atĩ gũthiĩ kũigĩrĩra atongoria a kanitha kĩgenyo ta kĩu kuga magathiĩ jehanamu tondũ nĩ moete mbeca matoĩ kũrĩa ciumĩte, ndĩreciria nĩ kũmaigĩrĩra na nĩ kũmaigĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũnene wa bũrũri, for example, kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ hĩndĩ ya COVID nĩ arutire thĩinĩ wa mbeca cia Nyĩrĩ mirioni 10 iria cio ciathire gũteithĩrĩria. No nyende kuga nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtũtarĩria archdiocese ici kana ona makanitha maya mangĩ rĩ, namo makanengerwo mbeca kĩmanjĩka kĩa mũthemba ũcio atĩa. Na rĩu archdiocese ya Nyĩrĩ rĩ, nĩ mangĩathire kwambĩrĩria kuga nĩ tũrenda kũmenya mbeca ici cia mũnene wa bũrũri ciarutĩtwo mwena ũrĩkũ, kana iraumire Pandora kana iraumire mwena ũrĩkũ. Nĩ kũngĩarĩ na ihinda rĩu rĩa gũthiĩ kũũria ũguo. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ rĩ, nĩ arehe kĩgĩna gĩake kĩrĩa angĩhota kũrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai atuĩre. Ake nyũmba ya Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na atongoria a kanitha matige kũrumwo, matige gũcinũrwo, na matige kwĩrwo nĩ magathiĩ jehanamu, tondũ niĩ nawe Gacuĩrĩ na ona wakiri haha gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ mũtui wa cira wa atongoria a kanitha. Ũndũ ũcio nĩ ũratũturire makĩria mũno ta andũ a Mount Reke Kenya. ngĩe na right of reply njuge atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na mũthigari wa kũrangĩra maũndũ ta acio na aumaga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ, tondũ Ngai nĩekĩraga wega, nĩekĩrire wega wake thĩinĩ wa ngoro citũ rirũkage nĩgetha ũmenyage rĩrĩa ũreka ũru na rĩrĩa ũreka wega. President akĩaria augaga a very, very categorical na arire na Gĩkũyũ, koguo ndecire kwĩna mũndũ wagĩrĩra misinterpretation o tiga teno ĩraretwo nĩ Kagucia. President agĩtara makanitha akĩmera atĩrĩrĩ, kwĩna gĩkundi kĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩtongoretio nĩ mũndũ fulani, na andũ acio nĩ makoretwo makĩya na makĩhama mbeca cia bũrũri, na nĩ tũmoĩ tondũ amwe nginya manathitangwo igoti-inĩ. We Kagucia ndikana nĩ ũrakĩririkana maũndũ ta acio, tondũ president akiuga atĩrĩrĩ, andũ acio mũngĩkamona gũkũ ĩ, mũkamenyaga mũndũ ũcio nĩ gũkunga arakunga werũ na cuka mwerũ, mũndũ ũcio nĩ mũici, nĩ kuiya aiyĩte mbeca cia bũrũri. Ona aragia ũhoro wa mũnini wake in simple terms, agacoka auga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo makuruhanĩtie nake na arĩa maceraga icera rĩmwe na deputy president onao makũndũkĩte o ta ona nĩkĩo ũrona nginya Kagucia ndangĩigua thithi akĩaria ũhoro wĩgiĩ corruption na nduka Francis ũĩkenda kũbĩtia mabĩtia manene mũno nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa UDA, ũmorie matarĩrie ũru wa corruption, tondũ matiĩtĩkĩtie atĩ nĩ gũkoragwo na corruption, matiĩtĩkĩtie corruption nĩ njũru, na matiĩtĩkĩtie atĩ corruption nĩ ĩgucagia bũrũri na thutha. Rĩu ũrĩa wera Kagucia atĩ atarĩrie ũhoro wa mbeca iria iratwara kanithani, nĩ wamũbea a very huge task, tondũ nake angĩthuthuria no ũkorwo ena no ũkũmona kwĩna moko make maratuĩka marĩ vandũ bana. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũthuthurie CDF, ta rĩa arĩ chairman wa CDF, ũngĩmũthuthuria moko make wega thĩinĩ wa CDF ya Mũkũrũ-inĩ, no ũkona moko make marona thakame, no ũmenye mũthenya ũcio no athire kanitha na akiuga niĩ njĩtagwo Mheshimiwa Kagucia kana nĩ chairman wa CDF, na akĩruta kagĩna karĩa arutire. Andũ arĩa ndũkaĩ ũkamũria igũrũ rĩgiĩ corruption nĩ ũmabĩtagĩria mũno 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 mũno, tondũ ta rĩu rĩ, nĩ ũngĩenda kũthoma ibuku rĩa corruption, ndũkwenda kũthi chapter nyingĩ mũno, ũkwenda ũgurie o chapter ya UDA. That is where you'll find corruption. Reke njũrie kĩũria kĩmwe, Kagucia na wakiri, tondũ inyuĩ mũrĩ mawakiri rĩ, njiguaga mũkiuga innocent until proven guilty. Correct. Tiguo? Ĩĩ. Ungumania rĩ, is it an election issue? No andũ no maige tũtigũcagũra ng'ania tondũ nĩ mungumania, kana nĩtũgũcagũra ng'ania tondũ nĩ ahũranaga na ungumania? Is it a corruption issue? Mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ na maũndũ maya marĩ beyond him, onake ndangĩmamenya kũrĩa mathondekagĩrwo rĩ. Ũhoro wĩgiĩ corruption nĩ ũhoro ũratũmĩrwo gĩsiasa. Na andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ ũtarĩ UDA wĩ mũndũ mwega, no mũthenya ũrĩa waingĩra UDA wĩ mũndũ mũru. Kagucia ararĩ mũndũ mwega mũno, no nĩ ũkũigua mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ nĩ nyonire uma na hau nja kuoyaga thimũ, kwĩra ũrĩa gũka kuo ũhoro wa Kagucia. Nĩ wanyita? Ka propaganda karĩa kageragia kwendio kũrĩa gakarega. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ CDF, to tani hĩndĩ ndarĩ chairman wa CDF, ndanyitũkirie neighbor yake ĩmwe ĩiyĩte mbeca cia CDF ya kũrĩa kwanyu. Nĩ wanyita? Athakiri wanyita. Na nĩ ekire wega. Arĩ igoti-inĩ. Ĩĩ, ona to ũguo, ona to ũguo, ona to ũguo nyambe ndĩmũcokerie, aiyĩte mirioni 3.6 na nĩ acokirie. Nĩ wanyita? Na record icio irĩ ho, ona ngathĩti ĩrĩ ho, ona radio nĩ yaririe, na mbeca cia CDF iria ciaiyĩtwo ngĩcianĩrĩra, ona rĩrĩa ndakũragwo nĩ ũhoro ũcio, ona warĩ mũtangathe nginyagia gũkũ, na igĩcokio. Tondũ ũrĩa ũgũkũhete ũhoro ndanakũhe wega. Haya, rĩu rĩ. Ũthiĩ ũmwĩre akwĩre atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũmwĩre akwĩre atĩrĩrĩ, ciarĩ mbeca cigana? Na ũcoke ũmwĩre Kĩũria akwĩre very atĩrĩrĩ, simple. Kagucia ũndũ atĩrĩrĩ. It's not about Njoke is njuge corruption atĩrĩrĩ. an election Njoke issue? kĩũria. Ya, njoke rĩu njuge atĩrĩrĩ, nĩngwendaga kũmũkiriĩra hau. Njoke njuge ũhoro wa corruption rĩ, ũrĩa ũratũgia kĩongo mũno rĩ, nĩ ũhoro wa atĩ COVID, mbeca cia COVID nĩ ciairwo. Na mũnene wa bũrũri akiuga ndamũhe thikũ 21 nĩgetha mbeca icio ikorwo icoketio. Na thikũ icio 21 nĩ ciathirire, na mĩaka 2 rĩu nĩ mĩthiru, no andũ acio to matirĩ maraingĩra UDA rĩ, nĩ atheru ta mbamba. Ũhoro wa corruption nĩ ũhoro wa SGR gũkorwo ĩhũthĩrĩte makĩria ya mirioni 300, tũgacoka tũgathondeka kĩmũgithi kĩa ndithũrũ. Nĩ ũra imagine Kenya oma oma ihinda ta rĩrĩ ũguo atĩ tũrathondeka mũgithi wa ndithũrũ tũhũthĩrĩte makĩria ya mirioni mĩrongo 360. Na hĩndĩ ĩyo mbeca icio igacoka igatuĩka mũgithi ũcio nĩ wathondekwo, no ũngĩũria mũgithi ũcio economy ũrĩa ũrongerera rĩ, ndũroneka. Ũhoro wa corruption nĩ ũhoro wa atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatĩrĩirie mũndũ wa Kenya na njĩra nene mũno, tondũ mbeca iria ciothe tũrakomba, tũracikomba ciothe igatwarwo thĩinĩ wa siasa, ciothe igatwarwo kũrĩa thagana. Andũ marathiĩte kũrĩa thagana, mũndũ akahakwo nĩgetha atĩ kĩrĩma kĩinainio gĩkarega kũinaina. Mbeca cia gũkombwo igathiĩ ikanengerwo andũ na njĩra ya ngungo. Hĩndĩ ĩyo mweheria mbeca cia gũkomba thĩinĩ wa economy, thogora wa mũtũrĩre ũgathiĩ na igũrũ mũno. Ndiũĩ kana nĩũramenya ũmũthĩ circular nĩ yumire. So is it a kĩũria nĩ rĩrĩ, andũ no macagũre mũndũ kana mauge tũtikũmũcagũra ng'ania tondũ nĩ mungumania, kana mauge ng'ania nĩ arũaga na ungumania nĩ No tũkũmũcagũra? nginyanagia andũ maregane na ũhoro wa ungumania na marege gũcagũra mũndũ wothe wĩna ungumania. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ kwanĩrĩrwo maguta kana gas nĩ yambatĩra kumanagia hĩndĩ ya handshake yarĩ 1700, 1700. Thaa ici ũguo tũraria oma oma, gas ĩrendio 3400. Gas ĩrĩa yeragio 900 hĩndĩ ya handshake, rĩu ũmũthĩ ũguo tũraria nĩ yongereirwo, rĩu ĩrendio makĩria ya 1700 ka gas karĩa kanini. Kwĩna element ya rĩrĩ, Kagucia, tondũ gũkĩrĩ ona right ya gũ fact check kidogo. Kũrĩa ngucanio ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Russia na Ukraine rĩ, nĩ ĩrerĩkana nĩ gũtũma thogora wa gas wambatĩre, ona thogora wa ngano nĩ ũkwambatĩra. So in a span of a few weeks Ũhoro wa gas nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũgate kũgĩa goro. Nĩguo, in a few weeks, no ti thaa ici. Ũhoro wa gas ndũnambatĩra ũmũthĩ. Ũhoro wa gas wambĩrĩirie kuma rĩrĩa handshake yekirwo, na ũngĩrora gas ta rĩu ũguo nĩ ĩthiĩte maita makĩria ya matatũ kana maita merĩ, maita merĩ na kĩndũ, no hĩndĩ ĩyo maguta matithiĩte mahinda ta macio matatũ. Na ũhoro wa gas ũrambatĩra nĩkĩ? Tondũ harĩ handshake-inĩ we nĩ ũramenya mũndũ ũrĩa ũrutaga gas na aka package gas gũkũ Kenya na akendia gas, erirwo tweka handshake ĩno, we gas ũthiĩ ũthũkũme nayo o ũrĩa ũngĩthũkũma. Erirwo. Kana wanyita hĩndĩ ĩyo ya handshake. Rĩu koguo rĩ, gas rĩ ndĩrambatĩra nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa corruption. Ndegwenda ndorie kĩũria kĩu tondũ wa rĩrĩ, I'll be very tarĩu precise. Ũngĩthikĩrĩria both sides, tarĩu ũrĩa ũrauga, ũrĩa Kagucia arauga, ndereti ĩno ya ungumania no teti wayo. Ũingĩraga depend we njiguaga na gĩthũngũ makiuga atĩrĩrĩ, "Where you sit is where you stand." Harĩa ũikarĩte rĩrĩa ũrĩrũgama nĩho ũrĩrũgama, githĩ tiguo? Rĩu koguo maũndũ maya ma ungumania ngwĩciria mũramarora na ndurumeni ĩyo ya harĩa ũikarĩte nĩho Ithuĩ ũrũgamĩte. Tũrarora maũndũ megiĩ ungumania na in a very objective way, tondũ rĩrĩa president anjirie kũrũa na ungumania 20 2016 nginya akĩingataga Mheshimiwa Charity Ngilu, makĩingata thĩinĩ wa cabinet na Minister Kamau, gũtigĩte Minister Kamau etagia na gũtigĩte Charity Ngilu etagia hĩndĩ ĩyo, na arĩa angĩ magĩcokire makĩingatwa. So it has been a continuous process na nĩ process yanjirio kũraya mũno, tondũ president we mwene nĩwe weranĩire nĩ arĩkoragwo ena kĩndũ gĩtagwo zero tolerance to corruption, na no gũ continue mara continue na president Kenya, President Kibaki nake ekire na agĩthondeka institutions cia kũrũa na ungumania. No andũ aya matingĩenda ungumania kana corruption ĩtuĩke an election issue, tondũ ĩngĩtuĩka an election issue, uge andũ mauge merwo matigacagũre andũ a ungumania, andũ ta Kaguci matingĩona gĩtĩ, andũ ta Rigathi Rigathi wa Gachagua matingĩona gĩtĩ, tondũ Rigathi wa Gachagua nĩ ũramenya nĩ athitangirwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwa igoti-inĩ. The charge sheet is there, agatuĩka aiyĩte over 12 billion. Ona mũthenya ũngĩ nĩ araremirwo nĩ kũ explain 200 million ci thĩinĩ wa account yake atĩ akiuga atĩ no nĩ akombete. Ũngiuga corruption ĩtuĩke an issue, andũ mũndũ ta ũrĩa ararũgama kũndũ gwĩtagwa senator kũndũ gwĩtagwa Nyĩrĩ, nake mathitangĩtwe hand in hand, hapa kwa hapa, na mũndũ agwĩtwo Rigathi, nĩ kwenda kuga a big fraternity ya andũ ma UDA matingĩkorwo na gĩtĩ. Nĩ kwenda kuga nginya gavana witũ wa kũndũ gwĩtwo Kĩrĩnyaga ndangĩrũgama na athurĩke. Kũmarauga atĩrĩrĩ, magoka makareta propaganda, makauga atĩrĩrĩ, ĩĩ, andũ arĩa me thĩinĩ wa UDA nĩmo marabũrwa, andũ arĩa me thĩinĩ wa UDA nĩmo marabũrwa. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mbeca cia NYS rĩ, nĩ hĩndĩ ciaiywo? Mbeca iria tugaga cia Kĩrĩnyaga cia imprest cia 10.5 million iria gavana wa igũrũ augire nĩ athire kũndũ gwĩtagwa rũraya na ndanathiĩ, hĩndĩ ĩyo ndamũtwarĩte thĩinĩ wa senate arĩ thĩinĩ wa UDA? He was she was not in UDA. Ko turenda kuga atiriri, cira wa mũru no cira ta wa mwega, na cira wa andũ a Kenya ũtigatũirio kĩbaro ta cira wa kĩrimũ. Ithuĩ president ena commitment ya kũrũa na corruption. Andũ arĩa mara frustrate fight against corruption nĩ andũ arĩa o ungumania, aungumania o ene nĩ aici a indo cia mũingĩ, tondũ matingĩenda corruption ĩtuĩke an election issue. No corruption ĩyo ndĩracoka ĩkaingĩrio ũteti nĩgetha branding, njiguaga mũkĩmĩta branding, ũkerwo branding. Mũhũre buraci nĩgetha atuĩke nĩ mungumania. Branding, tondũ ta rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo governor igũrũ nĩndĩrona andĩkĩte tweet mũthenya wa ira akauga, "Ĩ, I'm being followed, ĩ, anga nĩkĩ ĩno ĩrĩ njĩra ingĩra UDA." Ndĩramũririkania atĩrĩrĩ, governor wa igũrũ, angĩkorwo nĩ ũriganĩrĩtwo ĩ, if your memory has failed you, ta thiĩ thĩinĩ wa Hansards cia Senate wone kana ndiatwara evidence ya kuonania atĩ nĩ wiyĩte mbeca cia Kĩrĩnyaga 10.5 million. Ta thiĩ thĩinĩ wa Hansard uge kana uge nĩ wathire thabarĩ na angĩgũitia passport ciaku ĩyo ũkĩrega kũrete. So there is nobody who is having witch hunt, tondũ andũ arĩa mararũmĩrĩra nĩ institutions iria tũthondekete, mararũmĩrĩra institutions cia EACC na DCI. Mũndũ ũrĩa gwĩtwo Archbishop Wabukala, he is not a politician, he is a professional, he is a clergyman. Angĩbota gũkorwo akĩrũmĩrĩra Kagucia akĩmũria kĩ? He is an independent institution, he does not receive instruction from the president. Angĩkorwo akĩrũmĩrĩra akĩgucia kĩ? Andũ aya rĩu, andũ a Kenya mekena merwo atĩrĩrĩ, bandũ bothe wona bendo ndaigua makĩmĩta yellow fever, muona kindu gitagwa rangi wa yellow bando thiini wa bururi wa Kenya, mukamenyaga rangi wa yellow urugamirire ungumania. Koguo mundu akora na akaurira piu, tondu bau nibo mbeca cia muingi ciuririte. President arameanire ngerekano, arauga atiriri, mbeca cia Kimorel na Aurel iria matendaga twarie ũhoro wao nĩ mbeca ciarĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũthondekera andũ a Elgeyo Marakwet ndamu nĩgetha magĩe maĩ. Mũthenya wa mũndĩ rĩ, ciana cia Elgeyo Marakwet, kwĩna ciana nyingĩ mũno ciabata kwaga gũikara kĩro gĩa KCPE. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ kwĩna conflict na kwĩna mbara. Mbara imwe cikoragwo ikĩrũa kũu, irũagĩrwo nĩ ũndũ wa maĩ, irũagwo nĩ ũndũ wa ng'aragu. Rĩrĩa twauga tũthiĩ twake ndamu andũ magĩe maĩ, twauga twake ndamu andũ magĩe irio, twauga twake ndamu ng'ombe ciao na mbũri ciao cioneke gwa kũnyua, mũndũ ũngĩ nake tondũ nĩatuĩkire kamerũkia, no kũmerũkia, no kũmerũkia, no kũmerũkia. Tũkauga atĩrĩrĩ, corruption nĩ ĩkosaga insecurity, na nĩ tondũ ndamu rĩu ndĩngĩakĩka tondũ kamerũkia nĩ ekire atĩa? Nĩ ameririe. Ng'ombe itingĩona kũndũ gwa kũnyua maĩ, koguo gũkagĩa na conflict, people gũkagĩa na human conflict na nginya conflict ya mifugo na andũ. Ũkona andũ nĩ mauma mĩgũnda wa mĩgũnda yao mathiĩ Wakiri. kũrora Laikipia kũrĩa mĩgũnda ya andũ. Wakiri. Andũ memenyere tũmerũkie mũno. Ndathikĩrĩirie mũthenya ũrĩa deputy president arĩ kũrĩa Rũraya akiuga kwĩna blackmail, kana gũtindĩkĩrĩria andũ kũhũthĩra institution cia thirikari nĩgetha maikie kura njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩho hau Ndegwa arathiĩ. Ndegwa ndingĩenda kũmũria ciũria nyingĩ mũno na ndingĩenda ona kũmũtindĩka mũno tondũ nĩ Ndegwa nĩ wakiri na Ndegwa ndarĩ thĩinĩ wa thirikari. Ndegwa akoragwo arĩhĩtwo nĩ andũ athiĩ akarute wĩra wao. Ta rĩu ũmũthĩ kũrĩ andũ arĩa mamũrĩhĩte nĩgetha eke atĩa? Ndiũĩ kana nĩwaigua maũndũ araingĩria maũndũ nginya atoĩ ũhoro wamo. Tarĩ Nĩwanyita? kũruta Rĩu koguo rĩ, Kagucia. ũndũ Ndegwa nĩ mũndũ wa Mũndũ nĩ ekwenda withdraw that statement. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũrũmĩte niĩ. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ndingĩkorwo nĩ ũndũ wa Ndegwa wĩra ũrĩa ndutaga. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa rĩ, nĩ ndĩramuonire kũrĩa Thagana 3. Na ndamuona kũrĩa Thagana rĩ, nĩ agĩikagio kanyamũ kũu nĩgetha agĩthiĩ. Na ciũria icio kana maũndũ macio Ndegwa arauga haha rĩ, ta mwananchi wa kawaida rĩ, na mwananchi mwega wendete kũrũmĩrĩra ũma rĩ, nĩ angĩarũgamire kũrĩa Thagana orie mũnene wa bũrũri amũrie atĩrĩrĩ, ĩ mũnene wa bũrũri watwĩra ũhoro wa mbeca cia COVID rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ciage gũcokio? Andũ acio aragweta haha mathitangĩtwo nĩ ũici kũringana nake rĩ, mũnene wa bũrũri ũrenda gũtwĩra ndũrĩ na hinya atĩ waria ũhoro wa andũ maiyĩte mbeca cia bũrũri makĩria ya mĩaka 5 na andũ aya matirĩ matuĩrwo magaikio thĩinĩ na mbeca icio igacokio. Ndikana nĩũranyita? Nĩ angĩoririe atĩrĩrĩ, mũnene wa bũrũri tondũ no atwĩre ũhoro wa corruption o mũthenya rĩ, na nĩ ũrokire rĩndiũ-inĩ mũthenya ũngĩ ũratwĩra atĩ bilioni 2 ciũraga oro mũthenya o mũthenya rĩ, nĩ wahotire kũhinga marima macio ma bilioni 2 kũra o mũthenya? Nĩ wahotire gũcokia mbeca icio cikoretwo ciũrĩte bilioni 2 oro mũthenya o mũthenya? Rĩu Ndegwa Njirũ ndangĩoririe ciũria ta icio tondũ nĩ aramenya akiuma kũrĩa Thagana nĩ ekũringwo mĩtĩ yake 3 kana 4. Na wakiri nĩ ũru mũno gũthiaga kuoya mĩtĩ 2 kũrĩa Thagana. Ndiũĩ kana nĩũranyita. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ona gũkũ Nairobi rĩ, andũ arĩa marokĩte gũkũ, kĩũndũ kĩrarĩ very embarrassing, kĩratũmire andũ nginyagia maina-inĩ makarigwo atĩrĩrĩ, kũngĩhotekeka atĩa goons kana andũ metwo mathiĩ kũrĩa State House ya mbere ya ũtongoria wothe na mbere ya Nĩ goons kana nĩ anake? Nĩ goons nĩ mĩitũ. Ĩhĩ, okay, ke njuge atĩrĩrĩ, ke njuge atĩrĩrĩ, acio ndũngĩmeta nĩ anake mena gĩtĩo tondũ rĩrĩ, andũ mũngĩthiĩ atĩa kũina mbere ya mũnene wa bũrũri atĩ yote yawezekana. Wendaga Nĩ maine ũranyita? atĩa? Na korwo waririkana rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Kĩgũtha rĩ, akauga atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa wainũkagia mũrataguo mwendwa waku ũrĩa wendete mũno, ũkĩmũinũkia kwanyu mũciĩ, wathiaga ũkauga nĩ mũndũ mwega, ona wethagĩrĩra nginya maneiba moke mamuone nĩgetha mauge meke atĩa, moke mone nĩ wagĩa na mwendwa. Na ũkerwo atĩrĩrĩ, wendo kana kĩriganĩro thĩinĩ wa wendo nĩ ũgwati mũnene ma. Rĩu rĩ, Ndĩrenda ũkinyĩre hau. Ũgathiĩ ũgeta andũ State House moke mainĩre your deputy, na nĩ aikarĩire gĩtĩ, na no deputy waku, na nĩ athire gĩtĩ, kũinwo atĩ yote yawezekana bila yeye. Na we wĩna hinya, ya? Akorwo nĩ mũndũ wĩhĩtie maũndũ ma ungumania rĩ, wĩna hinya wa kuoya mũndũ ũcio mũikie thĩinĩ. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Gacuri, ũhoro ũyũ wothe ũiguaga wa ungumania rĩ, ti ũhoro ũrĩ ho, maũndũ macio mothe ũraigua andũ acio marathitangwo. What do you mean, Kagucia? Nĩ ũhoro wa siasa, na mũndũ wothe ungumanĩtie rĩ, na akaiya mbeca cia mũingĩ, nĩ mũthitange. Ndikana ũranyita? Acio maragwetwo hau, nĩ athitangĩtwo, na thaa ici ũguo na mbeca igeka atĩa? No ũngĩona mũndũ ũkoretwo ũhoro wake waragia oro gĩsiasa rĩ, no ndatwaragwo thĩinĩ wa igoti nĩgetha mbeca ciake icokio rĩ, andũ acio nĩ ũhoro wa kũigĩrĩrwo maũndũ, na andũ a Kenya ti andũ akĩgu, nĩ andũ ũngĩ, nĩ mamenyaga harĩa haraigĩrĩrwo, na nĩ menyaga harĩa hareka atĩa? Very good. Harĩa haraiywo. Kinyĩrwo No, hau. nĩ ũkũheo Horera, of reply. horera, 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 horera. Reke twambe tũikĩrie. Ndereti ũyũ nĩ ma introduce, itekwenda tũingĩre hau mũno, tondũ ũmũthĩ ndĩrenda tũcire gacira kangĩ. Nĩguo. Twacokereria, ngũmahoreria microphone cia maũndũ mau mararia, rĩu tũingĩre marĩa mangĩ ndĩrenda twarĩrĩrie. Mũthuri wakwa arĩ handũ wĩra-inĩ, no rĩrĩa aiguire atĩ hau irio iraheanwo tũhũ, anga nĩ ngari akomborire gũthiĩ ho nĩgetha akarĩe. Mũthuri ũcio wakwa anga nĩekwenda erute na tũmĩtugo anga tũtarĩ twega. Mwalimu Stano acokete na ibindi mwaki mwaki. Atĩ nĩ wekaga mũno nĩguo ũka tene ũmũthĩ. Tondũ kuga ndĩraraga kũrĩa nyuma. Ciũria nĩ ũgũcokia ũmũthĩ. Twĩ thukuru. Wĩkenere nginya ũme mbaru na ibindi njerũ cwa cia Mwalimu Stano thĩinĩ wa Viusasa. Mama yao, angalia mikono yangu imeparara. Haihitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako. Na mikono yangu ni laini na safi. Ĩ hihi nĩ ũĩ maendeleo mothe rĩu marorete Nyĩrĩ na nĩkĩo Sabini Project Limited marakũhe mweke wa kwĩgwatĩra mburoti handũ prime ũngĩaka nyũmba cia biacara ona kana cia gũikara harĩa Gatitũ Nyĩrĩ kũrigania na Kĩamũirũ Primary na ihutĩtie bara nene ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ. Gũkũ nĩ kũndũ ũtangĩtigithia, kwĩna perimeter wall, maĩ ona thitima. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mena special offer harĩa ũregwatĩra na 1.6 million plot ya 50 by 100 na warĩha milioni ĩmwe ũkambĩrĩria gwaka. Ũhoro makĩria hũra 0795 777 111 kana 0722.